Kuma mũtambũrũko-inĩ wa Nyandarũa kĩa Njahĩ kĩrĩ Mbirũirũ na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi DSM Place. Twagĩũka tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka thĩinĩ wa matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngamũhera nĩ thĩna ũcio wa kĩmĩtambo, macio no matemo tu tũngĩagũkũrehera, no twĩtĩkĩrie tũkũtambũrũkĩrie mohoro mothe ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Nĩ mwĩhoko witũ wĩgũtindia thayũ. Gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩa Tushauriane mwena wa Kayole gũkũ Nairobi, arĩa mekũrũrũnganĩte gũcaria kĩhoto thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrenĩkana nĩ mũtwarithia wa bodaboda kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana John Kĩirũ araikirio ngono hwaĩ wa ira thutha wa kũnyitĩkana nja mathaa-inĩ ma kafyu, no mwĩrĩ wake ũcokire kũhithũkio kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩ na nguraro njũru. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Tushauriane Kayole gũkũ Nairobi ũmũthĩ gũtikũrangĩkaga. Nditimũrano ya maabitha a borithi na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ ĩgĩcũngĩrĩria mĩhang'o yothe kũrũgama, mahiga, nyuguto na rĩera rĩa kũruta maithori ikiuma kona ciothe. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ nĩ atwarithia a bodaboda marokire kũrũrũngana makĩenda kũmenya ũma wa gĩkuũ kĩa John Kĩirũ, mũtwarithia wa bodaboda. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na riboti ĩyo wona twaikĩria oro hanini, nĩgetha tũkorwo tũkĩthondeka mĩtambo itũ, nawe ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra mawoni maku kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria, kũhĩtũkĩra Facebook tũkoragwo Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter nĩ at Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku na gũcithoma tũgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Tũgĩikĩrie, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. DJ MacD. Na rĩu nĩ tũcokete na mũrurumo mũnene nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova, tũine ũhoro wa ũthingu wake. Rekei tũkũngũĩre wega wake nĩgetha tuonĩrĩre mawĩko ma Jehova na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai. DJ Mac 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 D Mac D Mac D. Nyitanagĩra na niĩ PK Kamau wa Karitei, DJ MacD Top Scratch Master, nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mũthenya barera-inĩ ya Gũkũngũiya. Yes, I do. Na ngeithi cia gĩcĩcĩng'a nĩ ndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na ma Gĩkũrinũ. Yes, I do. Ũtuĩke wakwa. Nduĩke waku. Aya ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno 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 mũno. Na tondũ gũkĩragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tũigue ndeto kuma kũrĩ ene rũgano. Ũgemia na gatege gaka koyaga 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 mbica karĩ igũrũ. Arĩa na gĩkinya hau tũkiuge atĩa, o mũndũ kaihũ na kwao. Ũtuĩke wakwa. Hotaga, Ngai nĩũhotaga. Ngũmũhe matukũ maingĩ. Yoria wakoria kwaraga nowe Wĩkayũtahotagwo ori ona kana rĩ. Rimwe nituhinyiririkanganginya ngoro citũ ikainama. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine. Ndingĩhota kwambia mũthenya itarĩ nawe, ona ndikwenda kumagara tũtarĩ nawe. Kameme TV, muthigi wa rũrĩrĩ, tũkũnengagĩrĩria mwago tondũ ũyũ nĩguo mũciĩ wa ikeno. Aragaithania macio arerirwo maya matatu thai athuri. Aragaithania wega muno, aracoka arera athuri aragwa thaa ithatũ, aracoka amera ekĩra ũrũma ngũkũ. Nyitanĩra na Kiengei Live ĩgĩterebwo nĩ Mũthee Kiengei na Mũthee Kĩhoto, aya matũmaga wĩigue wĩ sete. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ, karora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa maratũgia, ona harĩa tũngĩnyitanĩrĩra. Naguo mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 1:30 nĩ Kiengei Live mĩkwekwe, harĩa ũgũmũragwo ũgacemania na aini ona ageni a mwanya. Nĩ Kiengei Live thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, mwago mama. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Karibu muno mwiroreri witũ wa Kameme TV. Gũkũ nĩkuo gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kĩbindi nĩ kĩrĩa wendete mũno mũthenya wa Juma, gĩtagwo cia rege MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Alafu ndikoragwo ndĩ nyiki, tũkoragwo twĩ Mtumbekse, Ghetto China, ZJ Pasweri. Yeah, ulimano like King Selassie aija amarĩtwa makwa njĩtagwo ZJ Pasweri, no akĩmenya ũrĩa twĩkaga mũthenya wa Saturday. Twĩna mũthuri mũthuri ti ũngĩ. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Nakatete sana sana mama jana ni time mushiri ayo wakijadiana na Ruth Ann o Juma kuma ithano nginya thaa mũgwanja nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ kamastaka ra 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 gakurumia alongside the heavy man. The times are getting clearer. Now the Lord. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro rĩngĩ na tũgĩgũcokerera riboti ĩrĩa tũgũkwĩrithĩirie kuma mwena wa Kayole nĩ atĩ gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩa Tushauriane mwena wa Kayole gũkũ Nairobi, arĩa mekũrũrũnganĩte gũcaria kĩhoto thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrerĩkana nĩ mũtwarithia wa bodaboda kũragwo na njĩra ya kĩriga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana John Kĩirũ araikirio ngono hwaĩ wa ira thutha wa kũnyitĩkana nja mathaa-inĩ ma kafyu, no mwĩrĩ wake ũcokire kũhithũkio kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩ na nguraro njũru. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩwe ũgĩtũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra makĩria. Haya, riboti ĩyo ya Ngina wa Wandurwa yagĩtũkinyĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria. Tũhũgũkĩre mwena ũngĩ tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũrakĩng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mũingĩ wa kaũntĩ cia Nyĩrĩ na Murang'a ũraikara na hahũ rĩu thutha wa wongerereku wa namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kũgũmĩra kaũntĩ ici na gĩkĩro kĩnene icigo cia ũmbunge cia Othaya Mathira na Mukurwe-inĩ nĩcio ciandĩkithĩtie namba nene ya arwaru aya. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Nelson Mũrĩu, ũmũthĩ thukuru 15 nĩ ciandĩkithĩtie namba nene ya arutwo arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, gũkũ kaunti ya Murang'a ĩkĩandĩkithia andũ 91 arĩa makuĩte thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19, mũingĩ wa kaunti cia Nyĩrĩ na Murang'a ũikarĩte na hahũ kuona namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, thukuru 15 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira nĩ cihũrĩtwo mũkonde kwandĩkithia namba nene ya arutwo arĩa magũmĩirwo nĩ homa ĩno. We are doing everything possible, working very closely with the intergovernmental committee to ensure that the situation in school is well addressed. But we Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Nelson Mũrĩu, nĩ augĩte gĩkĩro kĩa ũgwatania nĩ kĩongererekete na gĩkĩro kĩnene ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, kũrĩa kaunti ĩno yandĩkithĩtie ikuũ 192, gũkũ andũ 3528 makĩrwara mũrimũ ũyũ. want to really confirm that the numbers that we are reporting in the facility, we are seeing increased mortality, and this is not just in public, across board. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, andũ 91 nĩ mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kũrũmĩrĩra gũtorio nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ, gũkũ namba ya arĩa othe marwarĩte ĩgĩkinyĩria ithabu rĩa andũ 2738. And from tomorrow we will be vaccinating teachers in our centers, and I want all my team in the vaccination areas to give teachers a priority in the morning so that they can get vaccinated and go back to work. Ona kũhana ũguo, mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũyũ Joseph Bai nĩ augĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria mũingĩ wakuo gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ, gũkũ ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũhuhĩra ndawa thitĩnji-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, mathoko-inĩ, mĩkawa-inĩ na kũndũ gũtiganĩte. Our ICU is 35 bed capacity. Right now we have about 31 patients, with 14 of them being COVID-19 cases. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 14.6 harĩ igana, gũkũ andũ 1263 makĩhũrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Ithabu rĩa arĩa othe marwarĩte mũrimũ ũyũ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩagũmĩire bũrũri nĩ andũ 225 663. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ andũ 26 nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ, kũrĩa namba ya ikuũ ikinyĩire andũ 4404. Arwaru 1982 nĩo mararigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, nao arwaru 146 arĩa mehĩrĩirwo mũno mararigitĩrwo wodi-inĩ cia ICU, gũkũ 67 makĩhũthĩra macini cia kũhuhia rĩera. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 2,221 704 nĩ mathecetwo njanjo ya kwĩgita kumana na mũrimũ ũyũ, gatagatĩ kao andũ 767 602 nĩ marĩkĩtie gũthecwo njanjo ya kerĩ ya COVID-19. Haya, tũgĩcokerere riboti ya mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa ĩrĩa gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩa Tushauriane mwena wa Kayole gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Itũũra-inĩ rĩa Tushauriane Kayole gũkũ Nairobi ũmũthĩ gũtikũrangĩkaga. Nditimũrano ya maabitha a borithi na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ ĩgĩcũngĩrĩria mĩhang'o yothe kũrũgama, mahiga, nyuguto na rĩera rĩa kũruta maithori ikiuma kona ciothe. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ nĩ atwarithia a bodaboda marokire kũrũrũngana makĩenda kũmenya ũma wa gĩkuũ kĩa John Kĩirũ, mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa ũrekũĩrwo kũragwo nĩ maabitha a borithi hwaĩ wa ira thutha wa gũikio ngono nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa kafyu, kũrĩa mwĩrĩ wake ũcokire kũhithũkio kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩ na nguraro. Amepiga maluku mpaka akaanguka chini, alafu wakati ameanguka asubuhi tunapata ameuawa. Kichwa yake imefula kabisa marugu. Hatuwezi uliwa na korona na tuuliwe na mapolisi wenye wanafaa tulinde. Hapa hakunaga mwizi hapa. Ukiiba unauliwa, ukifanya kazi yako bado unauliwa. Sasa sisi tuhame Kenya tuende wapi ama? Igeria rĩa maabithaa a borithi kuoya mwĩrĩ wa Kĩirũ rĩtũngirio ũregani mũnene na o gĩthagathago-inĩ gĩkĩ akenya aingĩ mekũraha ceke thutha wa kũborwo mĩhuko rĩrĩ arĩa angĩ nao mekũbunjaga nduka ciene na gwĩthara na indo cia mũigana ũtoĩkaine. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mateta megiĩ maabithaa a borithi gũkĩrũka mĩhaka gwakinya nĩ gũthingatithia watho wa kafyu. Aikari aya makiuga monetio kanyoni wa ng'ethe kuma rĩrĩa watho wa kafyu wagathĩkirwo. Hii kafyu tole, hii kafyu ni ya uaganist na hatutaki kafyu. Kafyu ikifika wanatupatia gas kwa hao na kwa hao kuna watoi ndani. Wanatupatia gas kwa balcony. County Commissioner wa Nairobi Flora Muroa augĩte matirĩ maramũkĩra riboti ya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Kĩirũ. We would like to call upon the family and members of the public who may be having any information regarding the same to report to the police station so that we are able to assist in the investigations. Niko hapa kuhakikishia wananchi kwamba hicho kilio chenu tumekisikia na tayari, nirudie tena, tushaanza uchunguzi na yule ambaye atapatikana kwamba amehusika kwenye hicho kitendo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa kisheria. Nĩamenereirie mũingĩ ũrĩa ũbunjire nduka ciene na gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca. Criminals have taken advantage of the situation. There's many of them who have been looting some shops, and I would like to send a warning to criminals who want to take advantage of this situation that we are going to deal with them very, very firmly. Watu ambao wanahusika kwa kupora mali ya wananchi tayari wengine wao tushaletoa majina, kwa sababu hili ni jambo ambalo linafanyika mchana peupe, kama kila mtu anafanya nini. Aikari nĩ morĩtio kũgĩa na ũhoreru rĩrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo kũmenya nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Wagathiru. Kameme TV. Karibu customer. Asanti. Yes. Uhoro waku? Nĩ mwega. Ĩno nĩ ĩrĩkũ hihi? Ĩno nĩyo tũreta TVS. TVS. 150cc. 5 gear. Na ĩroka na USB port. Nginya USB A nayo? Ĩ nayo. Haiya. Na rĩu rĩ, mũramĩendia mbeca cigana? Ĩno ĩrauma gĩbaũ thoko-inĩ ya Haulo. Ciringi 20. Ciringi 20. Ngũnengere 20 ĩtuĩke yakwa. Ũthiĩ nayo. Ĩ mũtiũke nĩ muone. Nĩcio ici. Ĩtĩkia kana ũrege, nduthi ya TVS HLX 150X nĩ kĩbaũ tu thoko-inĩ itũ ya Haulo. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill number 777892 account wandĩke rĩtwa bike ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku ya thĩ na ya mwanya. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire Matuu Town View Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matuu Town. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 120,000, ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Welcome to the biggest shopping deals at Game. Enjoy slice prices on items like fridges, TVs, cookers, food items, and many more. Shop today at our shops in Garden City, Waterfront Karen, the Kisumu Mega City, and enjoy an amazing shopping experience. These deals are valid between 19th August to 1st September. Hurry while stocks last. It's truckloads of deals at Game. Now, you can always be sure it's Equity calling. When we call you, we will use only this number 0763 000 000. Always be sure it is Equity calling. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria rĩngĩ nĩ ikĩrĩka rĩngĩ rĩa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ na gĩthagathago kĩgiĩ gũtĩa kana kwaga gũtĩa mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩyumĩrĩtie. O nĩ thutha wa igoti gũteanĩria watho wa kũrũgamia mĩcemanio ya kĩũteti na kafyu rĩkiuga nĩ mũgarũ na gatiba. Rĩu mawakiri na ateti magĩthing'ĩrĩria thirikari kũmanina, ũndũ ũrĩa ũronekana gũtebebia haro ya COVID-19 rĩrĩ namba ya arwaru yongererekete ũndũ ũmwe na ikuũ matũũra-inĩ. Gĩtau wa Wanjikũ na ũhoro ũyũ. Ndũgamano gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ateti ũndũ ũmwe na akenya ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda makĩria ũrĩa mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 maratwarithio na kũgathĩkwo nĩ honge cia ũgitĩri. Mambo ya mwananchi. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kamĩtĩ ya ũgima wa mũingĩ makoretwo magĩthũrima mawatho maya na mũthĩ wa ira Uhuru nĩ aranĩrĩire megũkorwo makĩrũmĩrĩrwo kwa ihinda rĩngĩ rĩa thikũ 60 no ndurumeni ya nahau thutha ĩkĩonania wagarari wa mawatho maya. That the hours of curfew in the territory of the Republic of Kenya shall continue to be observed from 10 p.m. to 4 a.m. for a further containment period of 60 days. We went to court, and yesterday the court gave a judgment to the effect that nobody in the executive has power to direct the police on how to keep peace and to enforce the law. Thutha wa rĩanĩrĩra rĩa president, kĩriga rĩu nĩkĩyumĩrĩtie nĩ njĩra ĩrĩkũ akenya megũkorwo makĩrũmĩrĩra thutha wa igoti inene rĩa Milimani kuga mawatho ma kũrũgamia mĩcemanio ya kĩũteti nĩ mũgarũ na gatiba cira-inĩ ũrĩa wagathĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK. First and foremost, it must be understood that the curfew itself was declared and has been implemented unconstitutionally for the last 1 year. Kũringana na president wa kĩama gĩkĩ Nelson Havi, ona mũtongoria wa bũrũri anĩrĩire kuongererwo kwa ihinda rĩa mawatho maya hegũkorwo harĩ haritũ mũno maabitha a borithi kũnyita na kũhingũrĩra thitango arĩa mamagararĩte. It will be left to be seen to which court will the police take any suspect they will arrest in purported enforcement of those directives. Maya mokĩte rĩrĩ ateti makoretwo makĩagarara mĩtaratara ĩno ya kũhĩtana na COVID-19 na gũtwarithia mĩcemanio ya mũingĩ na gũcũngĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta gĩconoko kĩnene nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Aden Duale. That all physical and in-person public gatherings and meetings, including political rallies and campaign meetings for impending by-elections, are hereby suspended with immediate effect for a period of 60 days. And I think it is very, very shameful that a government can give an order. And the same next day, the same people who break are the top leadership of this country. Duale nĩ orotete mũnini wa President William Ruto, mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ateti angĩ nĩ kwagarara watho wa gũtabania mĩcemanio ĩno gũtarĩ kĩharĩro. Enforcing these measures, all security agencies are directed to ensure that the organizers and or individual leaders, including senior public sector officials and political leaders, take personal responsibility and are held to account for any violation of the measures. Thikũ inya hĩtũku Ruto nĩ aratabanirie mũcemanio na aikari a Kawangware thutha wa gũthiĩ kanitha ũmwe mwena ũcio, nake Raila akĩaranĩria na aikari a mwena wa Naikuru mũthĩ wa iyo. Ũmũthĩ atongoria aya magĩtwarithia mĩcemanio ĩtiganĩte matũũra matiganĩte. Ona kũhana oro ũguo Duale na Havi nĩ morĩtie thirikari kweheria mawatho maya na kũiyũkia mweke ũyũ gũtheca njanjo akenya aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũhingũra bũrũri. In the last budget, we passed close to 34 billion for buying vaccines. Nataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Itua rĩa mũthia rĩa riboti ya BBI rĩa cira ũrĩa wacokirio riko kũregana na itua rĩa igoti nene harĩ gũteanĩria riboti ya BBI rĩkarekererio mũthenya wa rũciũ nĩ majaji 7 a igoti rĩa gũcokia cira riko matongoretio nĩ mũnene wa igoti rĩrĩ Daniel Musinga. No na gũtuĩka arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra riboti ĩno ndebe maugĩte angĩkorwo nĩ ĩgateanĩrio matikambĩka cira ũngĩ. Itua rĩa mũthia rĩa majaji aya rĩahota gũkahingũra mĩrango mĩerũ ya ũrĩa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ ũgathakwo. Nũngari wa Kamau nĩwe wĩna ndeto ĩno. Thutha wa wetereri mũnene kuma kũrĩ Kenya rĩu mũthia itua rĩa mũico rĩa kana mĩhango ya BBI nĩ ĩkarũgama kana ca rĩkarekererio mũthenya wa rũciũ. Majaji Daniel Musinga, Fatuma Sichale, Francis Tuyot, Roselyn Mbuye, Hana Okwengo, Gatembo Kairo na Patrick Kiage nĩo makarekereria itua rĩrĩ rĩa mũthia rĩrĩa rĩgakorwo na ũritũ harĩ kũhorio kana gũcokereria kwa rege ĩrĩa yarũgamirio nĩ majaji 5 a igoti rĩnene. Kũringana na wakiri Kamau Maingĩ, rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ itua rĩa bata kũrĩ Kenya ona gũtuĩka kũrĩ na hahũ ya gũkorwo mamwe ma mendekithia marĩa marĩ BBI-inĩ nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkwo nĩ mahinda. Angĩhĩtia mauge nĩ constitutional kana mauge nĩ constitutional, he maũndũ mangĩ matangĩhota gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo operationalization, maũndũ mangĩ matangĩhota gũtwarithio na mbere nĩ ũndũ wa mahinda. Maũndũ marĩa maingĩ me thĩinĩ wa BBI mamwe nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta ũhoro wĩgiĩ ũcenjia kana ũtabarĩri kana ũnyabara wa kĩndũ gĩtagwo mĩhaka ya kĩndũ gĩtagwo constituencies na wards. Kũngĩgakinya igoti rĩrĩ nĩ rĩgakindĩra itua rĩa igoti rĩnene na mauge BBI nĩ mũgarũ na watho. Wakiri nĩ aratũtarĩria ũhoro ndũgakorwo ũrĩ mũthiru kuona arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe riboti ĩno nĩ magakorwo na mweke ũngĩ wa gũthiĩ igoti-inĩ rĩtũgĩru kwambĩka cira ũngĩ ona gũtuĩka ihinda nĩ rĩgakorwo rĩmahanyũkĩtie na njĩra nene kuona tũtigarĩtie thĩ wa mwaka ũmwe tũrike gĩthurano-inĩ. No mathi Supreme Court magerie tuone kana Supreme Court nayo nĩ ĩgweheria itua rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Court of Appeal kana nĩ kũrĩtĩkĩra kũringana na ũrĩa magagĩtua rũciũ. No nĩ njuge ihinda rĩrĩ rĩ nĩ harĩa tugaga atĩ ndũngĩhota kuga with certainty. Maumĩrĩra ma itua rĩrĩ nĩ magakorwo na ũritũ mũnene guoka nĩ ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgũthakwo thutha-inĩ, na kũringana na maingĩ ateti aingĩ nĩ makambia gũcomora imwe cia kandi iria makoretwo mahithĩte wona itua rĩa mũthia rĩarĩkia kũrekererio. Njuge itua rĩrĩ nĩgakorwo rĩna a lot of political interest, nĩrĩkarehe maũndũ maingĩ mũno ma gũ-shape siasa cia Kenya. Nĩ itua rĩa bata mũno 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 na nĩrĩgatũhe mwerekera nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ twerekeire. Makĩrũgamia rege majaji 5 a igoti rĩnene maugire mĩhango ya BBI kuma ũkĩambĩrĩria yarĩ mũgarũ na watho kuona President Uhuru Kenyatta ndabatiĩ kwambĩrĩria mĩhango ya ũcenjia wa gatiba kũhĩtũkĩra njĩra ya mũingĩ kuona ũũ nĩ gũthiĩ mũgarũ na mahinya marĩa ahetwo gĩgatiba. Toguo tu majaji aya no mathire IEBC ndĩgatwarithie na mbere mĩhango yothe ĩkonainie na BBI kuona ndĩũmbĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo tũnyitanĩire nawe nginya twakĩrĩkia gũtiriha. Thome ndũmĩrĩri igĩrĩ. Mũndũ ũrauga Zach Bugos ũrauga tunakufa tu by the name of curfew. Mr. President, you should stop this, please stop this. Thome ĩmwe tu. Mũndũ ũrauga Joseph Gatero, curfew tamaliza vijana wetu, it's high time iishe. Ndigũkorwo ngĩthoma ingĩ nderwo ndirihĩre hau. Tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ na ũkĩririkane tũrĩ na mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũcagĩa na wĩroreri mwega.